Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka, matukũ nĩ mathiangĩte kuma drama ya Ndama na Kĩengei kũrĩa audio ya Ndama yakorirwo ĩkĩ leak Ndama akĩitũrũra kũrĩ Wairimũ Kĩmani na agĩkorwo akĩumbũrania maũndũ maigana ũna, na ũndũ Ndama akorirwo akĩaria nĩ ũrĩa Kĩengei amũgiragia gũkorwo na ndũgũ ya hakuhĩ na Karagũ Mũraya despite Ndama gũkorwo ahete Karagũ wĩra na kambuni wake wa Spare. After event ĩno ya Mũrage ĩrahanĩkire kũrĩa Naikuru kũrĩa othe aya Ndama, Muthoni, Karagũ na Kĩengei maracemanirie, andũ nĩ maratigirwo na ciũria nyingĩ mũno tondũ gũtirĩ ona rita rĩmwe Karagũ maronekanire hakuhĩ na Kĩengei. Ndama akĩ make two efforts cia gũcokanwo na Muthoni na mbica ciake na Karagũ nĩ ũragĩciona no wona guoka kũrĩ Kĩengei Ndama ndanonekana gũtindanĩra even after Kĩengei kũmũthaitha acoke kanitha wake wa JCM. In fact, Ndama mũthenya wa ira arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri akiuga we arĩ o Naikuru na kũrĩa andũ makũmwetereire ndangĩhota gũkorwo agĩkinya. Na wona nĩ guoka kũrĩ ndũgũ ĩno ya Kĩengei na Karagũ no gũthũkana ĩragĩthũkana na Kĩengei nĩwe ũronekana gũtũmĩra mahinda make kuonania marũrũ marĩa makĩrĩ gatagatĩ wake na Karagũ. Mũthenya wa ira Ndegene nĩ aracerete kanitha ũyũ wa Kĩengei na arakorirwo agĩcera o rĩrĩa arakoretwo gwa kahinda agĩcera na Karagũ wa Mũraya, na Karagũ nĩ akoretwo akĩra Ndegenye a apologize kwĩ mũndũrũme wamũtũmagĩra mbeca kuma America, mũndũrũme gwatuĩkaga nĩ gay, na Ndegenye agĩkorwo agĩkindĩra atĩ mũndũrũme ũcio nĩ amũtindĩkaga na tũmaũndũ fulani tondũ amũtũmagĩra mbeca. No Karagũ agĩkorwo akĩ make efforts cia kũiguithania Ndegenye na mũndũrũme ũcio, no andũ nĩ makorirwo makĩingĩrĩra Karagũ wa Mũraya mũno makiuga o rĩrĩa Ndegenye arageria kwaria kĩrĩa kĩrahapenaga gatagatĩ wake na mũndũrũme ũyũ, Karagũ nĩ araingĩrĩra ndeto. At one point Karagũ ageragia gũkĩmanyitithania when Ndegenye was not okay, akĩrĩ mũrĩu, na Karagũ akĩgeragia kũ make all that to be live nĩguo andũ magĩtige kũmuoya na njĩra ĩno makĩmuoyaga. Mũthenya wa ira Kĩengei nĩ aronekanire gũkorwo agĩcokia ndeto ici o rĩrĩa aretire Ndegenye harĩa pulpit-inĩ JCM, na arakorwo akĩonekana kwarĩria Ndegenye na akĩhutia ndeto ici ciagĩkoretwo igĩthiĩ na mbere ciake Karagũ na mũndũ ũyũ wakĩmũtũmagĩra mbeca, na nĩho Kĩengei arakorirwo agĩ caution mũndũ ũgwĩtwo Ndegenye ũhoro wĩgiĩ gũtũmĩrwo nĩ mũndũrũme mbeca, akĩrwo mũndũrũme ndakĩmũtũmagĩra mbeca oro ũguo kana mũndũrũme ndatũmagĩra mũndũrũme ũngĩ mbeca oro ũguo. Na Kĩengei arathiĩ na mbere na kwaria mũno na aragĩkorwo agĩ caution Ndegenye akĩmwĩra andũ aya maretua makĩgeria kũiguithania ndeto ta ici ti arata ake, na akĩmwĩra atĩ kũenguta kĩgongona-inĩ na gũkorwo agĩthikĩrĩria andũ maretua atĩ nĩ maramũhe space ya gũkorwo makĩrora maũndũ make, icio nĩ thũ ciake cia mũtũrĩre. Na andũ maragĩkorwo makiuga ona angĩkorwo Kĩengei ndanakĩgweta Karagũ na rĩtwa, statement ĩyo nĩ enough gũkorwo makĩ understand Karagũ nĩwe ũrakĩgwetagwo ndeto-inĩ ici. Na nĩho andũ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni mao makĩgiĩ ndũgũ ĩno ya Karagũ na Kĩengei ĩkĩonekanĩte kũgĩa marũrũ, aingĩ makĩgeria gũkorwo makĩtarĩria nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩkorwo gĩtũmĩte erĩ aya marĩ arata a hakuhĩ mũno makorwo makĩhĩtania, andũ makĩũrania kana hihi Ndama is the cause ya njatũkano ĩno ya Kĩengei na Karagũ wa Mũraya. Ndikũmĩtenderithia makĩria, ndamĩaria ta ũrĩa yanginyĩra. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyagĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.